Ni muthenya wa keri wa mweri uyu wa mugwanja tugucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithue muthenya wa umuthi tabarira-ini yaku ya uge waku, tabarira iria wendete haria tu wiyaragia uge waku ukaigwika tukiaririria maundu maria marakuhutia we o hamwe na maria marahanika guku bururi-ini. Ni ngatho muno rucini rwega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina, ndirakunyita ugeni handu-ini ha muruna wakwa Gathoni wa Njihia uria uthiite kwamba gugikiria o hanini nigetha oke na mayu meru na nitugugithie na mbere guikorwo tugikinyitanira nake o hamwe nawe mwiroreri tukihoke ati wi thayu. Muthenya wa umuthi maundu nimekikite mwaka na kuna tukoretwo tukiigwa mukayo wa ayuthi umirite riu na kayo kanene na mugambo munene muno. Uge wao wa ayuthi ugakorwo uri iguru na njira nene magitetia thirikari, magitetia bururi ni undu wa kumatirika na kumatiganiria. Magiteta ni undu wa maundu matiganite, mwathanire, maundu ma wonjoria, maundu ma mieke ya mawira na maundu matiganite maria maratuma maigue ta matari a bururi uyu, maigue ta matendetwo, maigue ta matari a guikarania na andu aria angi ni tondu bururi ni umatirikite no kamatiganiria. Mweri wa gatano mwaka muhetuku niguo manjiririe guitika barabara-ini magitetera kihoto kiu tondu maugite maririe makaria matiraiguika magakaya matiraiguika gutiri mundu uraigua ta mararia kinyagia magiitika barabara-ini nigetha gugitetera kihoto ni bara gutihagio kugurario o hamwe na angi kurutwo mioyo o magitetera kihoto kiao. Ayuthi aya umuthi mwaka umwe thutha ucio turi nao na no marathie na mbere na guteta na no marathie na mbere na gukirirwo na gutungio menyamaro o iria matungirio mwaka muhetuku. Niki kirathie na mbere? Niki ayuthi marenda? Kiugo gwa kiugo niki marenda? Na hihi kiria marenda ri kingihingio na njira ihana atia? Guku studio muthenya wa umuthi turi na amwe a atongoria a ayuthi magitwira kana magioka gwikira mugambo wa ayuthi kayo kaigaige undu mategukirirwo tutigukorwo tukimokirira guku na mishinga na miuthi tugukorwo tukimathikiriria marenda atia? Niki naki demwa kwa demwa kiugo gwa kiugo niki marenda gikorwo gigikika na gikwo ni thirikari na gikwo ni muingi na gikwo ni bururi nigetha maiganire na kiu marenda ri higikika na njire hana atia? Turi na amwe a ataramu aria mohigiriire maundu-ini ma ayuthi na uria makaya ma ayuthi magikorwo magikinyanirio nigetha twitheme guitana thakame kugurarania o hamwe na gukanirira na guthukangia indo. Ngatho cia mwanya uririkane no unyitanire na ithue kuhetukira mitambo itu yothe ini Inoro TV o hamwe na namba ya ndumiriri nguhi ya SMS ni 2288 araniria na ithue utumenyithie we muyuthi niki urenda, we muciari wa muyuthi niki urenda na hihi maundu macio urenda magikinyanirio na njira ihana atia. Oho no aranirie na andiki itu mari hau haku matura-ini nigetha matumenyithie kiria we urenda ni amu haha niho tabarira ya uge waku umuthi tugithikiriria we muyuthi. Ngatho cia mwanya no mbere ya tuingirite ndereti-ini riu tombe tuhiuke metha-ini ya mohoro tukumenyithie uria bururi uregariura gukinyiria ithaa riri. Ngatho cia mwanya riu reke tukumenyithia na njira ya matemo uria bururi uikarite gukinyiria ihinda riri. MCA wa Karatina tauni Watson Weru ni aruteirwo thamaji ya gwikinyia wabici-ini cia DCI mwena wa Karatina. Miaraho ya umuthi maabitha a DCI makimukuruhania na mirurungano iria yonekire tauni-ini yo ya Karatina muthi wa tariki 25 kiumia githiru. MCA uyu
kana MCA uyu kana muthenya wa ira MCA uyu arathitwo gwikinyia mbere ya maafitha a DCI ya gikiro gia county no thutha wa gwikinyia ndanandikithia ndumiriri na maafitha acio na kuhundurwo kinyagia ofici-ini cia DCI Karatina Mathira. Watson Weru araumagaritio ni ma MCA a bunge ya county ya Nyeri magitongorio ni speaker wa bunge o Gichuhi Mwangi. Kaunti ya Nyeri aria manyitaga baru uria wari munini wa president Rigathi Gachagua riu maugite maraikarana hoya gwikio ngono ni thirikari gukirikana ni macungiririe ngahiha hindi ya mirurungano ya mbeu njithi iria yatabanirio kaunti-ini 27 bururi-ini. Ona ni twoka turi aingi na andu a press moka na thengio andu a press tondu nyu mwagiria hinyu tondu guku mundu oka akahithingithio ruthingo. Akiaria wabici-ini cia DCI mwena wa Nyeri thutha wa gwatho ekinyie kuo MCA wa Karatina Watson Weru akiuga ino ni njama ya kumwagagia kiuteti ni undu wa murugamo wake wa kunyita Rigathi baru guku akiuga ndakuguohio ni undu wa ndeto ino. Ino ni game ya siasa irathako nigetha tuhingwo tunua tutikarie na 2027 ni kuraihu muno uhoro wa gwiciria uhoro wa iti tondu tutiukana tugakorwo muoyo. Hamwe na uguo MCs aya makiuga marekwa uhoro uyu ubangitwo ni ateti amwe mwena wa Mathira riu makiuria borithi gutashukiria makinya aria mathaganirie mirurungano ino handu-ini ha kuhuthirwo ni ateti. Handu wa kuga guka kunyitaga andu na kumaigirira igenyo ku divert attention. Ithu tutigwitigira tukurugama na musimamo na tuge no nginya twitikire to advocate interests cia andu aitu ria marenda tutagwitigira. Turamenya kuria Karatina hari gunzi ciarehirwo na ni kuikaine wega nukoragwo ari behind na ni urahe mundu gwitwo Watson threat tondu ni ahurirwo ni mutimia wake ni ahurirwo niwe muhechimi wa mwenyewe na akimwira maundu mari amwirire na gutirinde tungitiganiria no mwaga tunyitane andu a Nyeri turi hamwe. Thirikari ni tige guthiururuka na kunyarira anake aitu na iritu ria maretia kihoto kiao. Mwena-ini wake speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri Gichuhi Mwangi akiuga Weru ona thengia wa gwikinya wabici-ini cia DCI ndanahungwo mahuri kuna erito ekinye wabici-ini cia DCI mwena wa Karatina thaa 8. Kuria niki marenda kuria kuthie gutema kinya andu aria tuwi ni andu innocent makageria gutema kinya na twenda kuona tari kaundu marenda ati kugeria kwi andu othe masupporta deputy president Rigiji tari marenda kuhinyiririo na kwenda kunyitwo. Rauga maundu macio ithu tutigwitikira na turauga thirikari icirie ria keri na menye uria igutongoria bururi uyu mathikiririe uria Gen-Z marauga ma address problem uyo no tiguka kwambia kunyita andu na ku divert attention. Koguo handu-ini Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri ni riboti yo tukiuma kaunti ya Nyeri tuigire kaunti ya Murang'a kuria aikari a itura ria Gathuri ya muhuro wodi-ini ya Kamahuha gicigo-ini bunge kia Maragwa ni marurunganite magitetia gutirikwo kwa barabara ciao cia riumiriro ni thirikari ya kaunti ya Murang'a. Aikari a marauga ni kana ni makoragwo na ihinda iritu ria makiria riria kwaura riu makienda gwakirwo barabara ici ta uria Joseph Wachira mwandiki witu Murang'a ya muhuro aratariria. Itena inini wauma bara-ini ya rami ya kuma Mutoho guthie Sabasaba waingiriire Karugia mwena urio na itura ria Gathuri ya Kianda. Na guku ni kwa aikari marurunganite ni undu wa bara cia riumiriro amo marauga ni makanyuiriire kwa miaka mingi riu. Mwana rire murwaru ndimukuagara mugongo tondu na ngari no yake ndotaga guthio na hanini na ringo na he mundu ngi wakuite na kuirwo na mugona na kiria ithoto kuria irwo guo akireho nginya na guku tari ndie twana tuothe turi angite ndwaraga kamwe mugongo karia kangi mbere riu ona origagwo wathie thukuru gwika atia gutwarana tondu kinogire muthuri wakwa kua ciana cia itura riri rutaga wira munene muno gukuo na moko nginya gatwarwo kuria kuo. Ithue tuhana iradi iria takinyirikaga ni tondu guku twabara kuria kwina maundu mega. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera MCA wa guku Kamahuha ya na merira gwako kwa bara ici undu uria tahingaga. CA wa Kabera o kamathiko-ini aturaga atwiraga ni guthondekwo
na agatwira hindi ngerega gutwira ni atengeirwo milioni 4 na tutire turona gikuwekete haya agacoka gaikara kaigo na ndagathuri matimuheaga kura uguo nuguigaga nikio aturekagirira guthu kugi tukuhoyaga tuthondekerwo fareno igeria ria gwethana na MCA James Kafera wa guku Kamahoha na njira ya thimu na ndumiriri nguhi ni riringite ihiga tari wona muthuri wakwa erigite kuwa na nduthi nginya ndiraturaga hangaga ni undu wa faro ino gukiri uguo aikaria guku Gathuri marahinyiriria MCA wao wa guku Kamahoha kugerera thirikari ya kaunti ya Murang'a gukorwo ikihingia kiraniro kiria yeranire gia guthondeka fareno ngiribotera Inoro TV kuma Gathuri muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thank you Joseph Wachira. Riu tuigire kaunti-ini ya Kiambu kuria muti wa mugumo uria uragiragia farafara ya mai mahiu yakwo rari ni utemetwo thutha wa athuri a kiama gutabania igongona na niguo mwene kandarathi ahote gwaka farafara ino mwene kandarathi ahote gwaka farafara ino riu ni iri gicunjĩ-inĩ kia 50 harĩ 100 kurika igitanywo kuhingura matura mangi marari na maria marigainie gukuhiriria kana gukuhihia thabarĩ ya kuma Nairobi guthie mai mahiu na kwerekera miena ya ithũĩro ria bũrũri ta uria Charles Gikunga wa Kariuki aratarĩria. Nibera uhuthirite makiria ma mathaa 5 gutema muti wa mugumo uria uguithetio niguo kuhe mweke farafara ya mau gwakwo. Andu aria othe mahetwo barabara thiini wa Kenya kana o haria hothe hahetwo kana ni nyumba ona kana ni affordable houses hakorwo he kigongona kia unduire witu gikaheo kitio giakio na gikarutirwo igongona na ni tungihoya makarutaga nduhi ya kuruheria kigongona kiu gitumi mugumo to wi hatweheria muthenya wa muthi nduri hindi ungieheria utari muthaithe na wikirwo igongona kuringana na wagirire kuringana na aruti wira a mwene kandarathi China Uyi muti uyu urari muhinga munene hari gwaka farafara ino na muhuthia wa mwene kandarathi gutia unduire wa mugikuyu ugicungirira hathara iria iratumire athuri a ruriri gwitwo gutire macini irageretie kurenga no ni twi macini ni iregaga kuruta wira kindu kirahora ri ni matinga maya ma barabara makuhiriria makinya haha makahora no na guku mbere ri na matirahoraga hindi ya contractor aronire matinga make ni marathuka nigu aronire etane marona mete athuri ni gatha marute igongona ria rirutagirwo muti ucio twakinya haha nigu turambirie kunyitwo ni mathina miria yatemwo na rimwe riratoga tiraruta ndogo no ndu ucio ramba raturigithia muno na nikio twetete athuri a kiama moke guku macani nigetha marore uhoro wa mugumo mamenye kiria kiratuma maundu mamoneke thiini wa itura riria macani kite gutharia nyumba yaku Ngaire na ni twaguthaitha tuigwe thutha wa mahoya ma mwanya muti uyu ugitemwo na ndundu ya athuri kuheana rutha rwa barabara ya mau iria yumite Nyambarĩrari gutwikania matura maria mariganeire marari kumirira mai mahiu yakwo. Ngai witu njire giakwo ri Ngai witu ni twaguthaitha ugetikira wehere nigetha wira uyu mwathani tukuhoete wa barabara ino ukinye rathima thirikari itu itwathe na kihoto no mwagikena tondu riu mutu ucio riu nukureka barabara iyo ihituke na nigetha bururi witu ugie na magetha na maundu mangi maingi. Muingi wa guku ni ukeneire waki uyu na njira nene. Kwina arimi me guku makamaga iria marihotaga gu transport iria riu riao magatwara thoko. Kwina andu mararima makorofia ma hash angi marakarima makorofia ma fwetes na ni kuonania wega ni marihotaga gwika atia gu transport indo icio ciao na ni gugukage ni tondu guku no tuigithio na ithu twende kwendia buroti ona ithu tugikuria itura ritu ona ithu tukure ona migunda itu igie na mbeca na value njega. Ni hindi waki wa barabara ino ya mau uri gicunjĩ-inĩ kia 50 harĩ 100 kurika kuma Macani
Kejafi rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga nĩ riboti yona thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ gathĩkĩte magoti kũrĩ mawakiri, marĩgĩtarĩ na mathukuru marĩa mathomithagia kothi cia kĩmabũrũri itemi-inĩ rĩa kũimbaibia kĩondo gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania gũkinyanĩria bajeti ya ciringi birioni 8.5 cia mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Riboti kana igoti rĩu rĩtanyĩte gũkinyia ciringi milioni 800 iria kaunti ĩno ĩrĩrogotaga o mwaka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na ũgacĩrithia wa matũra nĩ ciaheo kĩgĩna ũrĩa kwagĩrĩire, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyeri Kamau wa Mwangi aratarĩria. Bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri, mĩaraho ya mũthĩ wa kerĩ, minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Robert Thuo arauga ndĩgũkorwo ĩrĩ na mathenya o mothe. Ũũ nĩ kũrũmĩra magoti merũ marĩa marehetwo nĩ thirikari ĩno kũrĩ ataaramu a ngathĩ itiganĩte arĩa marutagĩra wĩra kaunti-inĩ ĩno. Mawakiri na mandagĩtarĩ matirehaga kĩrĩa licenses, business permits, tondũ wao nĩũrakorwo metĩkĩrĩtie atĩ makorwo makĩheana services matakũrĩha. No tũgakĩona agĩkorwo wakiri no arakũrĩhia mbeca na ndagĩtarĩ rĩo, na matikĩrute kĩndũ kĩngĩ tondũ kaunti nĩ ĩrakĩũkania takataka na mwaki wakana kũu no kaunti ĩrĩthiĩ kũhoria. Bajeti ĩyo ĩrĩa ĩthomirwo gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũkinyĩtio nĩ gavana Mũtahi wa Kahiga, arũgamĩrĩri a wadi ciothe 30 nĩ matarĩirie ũrĩa bajeti ya ciringi birioni 8.5 ĩkũgaĩrwo honge itiganĩte kũrĩ iria cia ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ igũthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ũthii wa na mbere wĩhokeirwo makĩria wa ciringi birioni 2.7. Harĩ mbeca tuongereire thĩinĩ wa mwena wa sports, tondũ andũ arĩa aingĩ magũkorwo mathako-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Mawĩra maingĩ marĩa makũheanwo directly kana indirectly nĩ makũhutia youth. No na kũrĩ ũguo gũcerithagio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũmwe na mũtabarĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũikaraga atarekereirie mbeca nĩ kũgwetetwo gũkururia ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere matũra-inĩ, arĩ nĩ hamwe na kũrĩhwo kwa ene kandarathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi. Twambe tũgũcendũre nja ya bũrũri na njĩra nguhĩ tu kũrĩa President William Ruto nĩ aranjĩrĩirie icera rĩake mũciĩ-inĩ wa Ngeretha na agacemania na Prime Minister wa bũrũri ũcio Keir Starmer, kũrĩa hĩndĩ ya icera rĩrĩ marugũrĩtie ngirimiti ya ũiguano wa bũrũri wa Kenya na Ngeretha kũrutithania wĩra. Nĩ ũiguano ũtanyĩtwo kũgacĩrithia wonjoria na ũigithia gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha, na oho gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na mĩhang'o ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngirimiti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na kũrerĩkana tabarĩra ya mbere kũrugũrio rungu rwa ngirimiti ĩno nĩ kũnyitithania mũciĩ mũnene wa Nairobi na motungata ma ũkui wa mũgithi. Igatho cia mwanya mwiroreri hau neho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro na njĩra ya matemo ma marĩa mahanĩkĩte gũkinyeria ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Na rĩu tũtegũte mahinda nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũrania nĩkĩ ayuthi marenda, nĩkĩ mbeũ njĩthĩ marenda. Gũkũ Inooro TV ũmũthĩ nĩ tũrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na tũtikũmathikĩrĩria tũnyitĩte mĩũthĩ kana tũnyitĩte mĩcinga kana tear gas kana indo icio cia bara. Tũkũmathikĩrĩria na njĩra ya mĩario, tũthikanĩrĩrie nao, tũranie ciũria, twaranĩrie nĩgetha twethe kĩhonia, na arĩa maiguaga na arĩa mathondekaga mĩtaratara ya thirikari makorwo magĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha maigue kĩrĩa marenda. Tũtekũhũthĩra ngũĩ na ũthũkangia kũrĩa barabara-inĩ na mataũni-inĩ, twaranĩrie, nĩ tondũ kwaranĩria ti gũtua cira no nĩ kwendana. Gũkũ studio kuma haha hakuhĩ na niĩ tondũ maugaga ladies first, tũkwanjĩrĩra haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Diana Mumbi. Diana Mumbi nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ mũikari wa kũrĩa kaunti ya Nyeri. Diana, karibu sana kwero ta rũcinĩ. Nĩ kwega mũno Gĩtonga. Asante sana. Gakena mũno nĩ gũcera gũkũ kwa Inooro FM na Inooro TV.
na makiria muno ngagethia mwiroreri wakwa wa kuria Nyeri na Kabaru. Ni nyumite Kieni Kabaru na mananagia Kabaru finest. Na nikuo turimaga waru na mboga kuigwa gathikimu ya Kimahuri iria iniro ni wa Gaithuma. Njire andu aitu maikare mutambo-ini na makiria muno andu a Kabaru to ni moi ni ndikioneki kiao. Very good. Karibu sana Diana, thank you muno. Ngwiciria rita rĩa muthia wa host tu ni Gitonga. Njitagwo Haruni Njoroge. Okay. Karibu sana. Okay. Tuguthie na mbere o uguo. Na riu Kamau Bio ni tukoretwo nawe kwa ihinda. Ni mutongoria kana ni chairman wa ngwatanĩro ya ayuthi etagwo NYA. Ati etagwo National Youth Caucus. National Youth Caucus, yes. Karibu sana Kamau Bio, kwero ta rucine. Gutiri na uru. Thengio muno nikujita ho mothe meta kuria gwitu Limuru. Nyeri ndiraigua marari maheho, marari ma waru ithuĩ thaa ici Limuru turari maheho ni nyingi muno, nio ndiraiguĩte ati twerwo tuhinge marima tondu heho riu niranjia kwerera o uguo kihorera. Ona niguo tukwiranaga na Kareithi. Julius Kareithi wa munene ni mwandiki mwenzangu. Ni tukwiranaga andu kuratuika andu ari Limuru na andu akina Ngofu ni murekereirie heho. Ni okay ukago uguo kahora tondu kuria ri yona Nyandaro naguo ni marimaga mboga nyingi muno na waru magakirekereria tukaria bururi mugima. Ona ithuĩ kuria akingi hatuigania ri wega ni kugaya no nginya mugaire bururi tukaheana tugagikorwo ri turakigua ndikire na uru mite kuria itũra ria Limuru constituency Rironi na ngera andu Rironi na andu a Limuru yothe kioneki twina kio kiao na twina kioneki gia Limuru kia Kiambu na gia bururi yothe bururi wi wothe na andu meterere na manyitirire o hau tukamweretho-ini tuhakuye kuhutia Karurigi. Very good. Thank you muno Kamau Bio. Muri na Diana Mubi no tugucoka tunyitanire na Annabel Kamodo ni mutongoria wa wonjoria na biashara kanjo-ini ya ayuthi thiini wa Commonwealth ni mabũrũri maria mathirwo ni bũrũri wa Ngeretha thiini wa thi. Uguo nake tondu akinyitanagira na maundu ma ayuthi ni gukorwo agitutariria uria o mekaga nigetha tuonekana kuri githomo tungiruta kuma kurio tutware kuri thirikari twire thirikari uria ingika hihi ikiyire iheo kamwa Kenya umuthi ni Annabel nigetha ihote kuhingia maundu ma ayuthi tutegukanirira ni tugukorwo tukinyitanira nake ndagika itari coho no ni tukwambiriria o haha hari Diana mwaka mugima ayuthi makoretwo makiaria kwaria no mwaka umwe riu riu miario ni yumite miario igoka kwitiria kihoto kiao niki gitumite tukinye hau. Thank you muno Haruni. Ni njuge ndita muyuthi ka ndita mbeũ njithi na wa mbeũ njitikirie heane pore ciakwa kuria Nyeri thiini wa mururungano uria urari kuo ayuthi agwitu kana Gen Z aingĩ makorirwo magicamania na mathina kuringana na mikorere yatumitwo tondu nima ayuthi ni meyumire mwaka muthiru ni tukoretwo tukiaria tugakorwo tukiandika thiini wa social media tugakorwo tukira thirikari nima ni mwatwirire ni maugirio where is our feet in the government na yo thirikari igakorwo gituonia na thutha tutirakorwo tukimenya uria marenda na mbeũ njithi na nikio mbeũ njithi raumirie na matuko ya muno na ireyumiria kuria gwitu Nyeri ni gwakuire ayuthi o Karundo na mahetia manene maria mekirwo ni gukorwo ati o thirikari ino noyo yatumire goons cia guka guthoga mirurungano ria yekikaga ya githayo ya Gen Z na ngwire Haruni Gen Z nditigite gukorwo ikiaria no iguthi na mbere na kwira thirikari tondu iramira ma wa mbere Gen Z irenda accountability ni irenda kuona thirikari ikiruta wira na ni irenda kuona Wanjiku akirutirwo wira kuringana uria metitie na kuringana uria manifesto ya thirikari yaugaga ungirikana hau kabere thirikari ino ikihoya wira yari na manifesto yari na cama muno tutiwe kani gushuga coat mashuga coatite no thirikari ino ni irariria andu aingi na nikio Gen Z iraumirire ni kuona aciari
ciao no kugirika maragika na marambiriria kuga riu enough is enough. Na by the way mirurungano yo timithiru Gen Z no irathi na mbere na kuga ni gukorwo ikiruga angikorwo thirikari ndigukorwo ikimathikiriria na ndigukorwo igika kuringana na uria ayuthi ya marenda. Njuge ni mahitia manene muno thirikari cia county makiria uguo ireka gukorwo ikienja ayuthi na thutha. Ati muyuthi aria akanyitwo, muyuthi athi kwira thirikari ma akagirwo, muyuthi andika kindu thiini wa social media akagirwo. Njuge ni matuko ya manene nimo matukinyitie haha, nimo maratuma mbeu njithi yumire yuge enough is enough ikera thirikari ma. Yeah. Kamau kuria kwanyu ni ndaigwa Diana hutia handu hegi andu marandika makagirwo kuria kwanyu kaunti ya Kiambu muthenya wa ira kuma iyo hwaini na ira kuri andu eri matari maroneka kinyagia riu gutangikorwo kuri ripoti ya umira daikeno ino kuri ayuthi eri matari maroneka gugituika ni amwe aria maratetia thirikari. Hihi ni murona cieko ici tari cio iratuma hihi andu maigue thirikari ino nima ona ndikiri na mweke wa gututhikiriria twathie metha-ini? Nima hena uria warugamaga giti kia MCA wa Limuru Central tago Peter Njuguna Kawajiko murata wakwa Kawajiro na tuthomaga kanitha imwe mundu muhonoku mwendi Jesu. Mundu uyu gwitwo Kawajiro athire kunengerana mateta make just like any other young person na on top of that agakorwo no mutongoria wa youth kiamba kia DCP thiini wa Kiambu. Aya madam uyu ngitagwo Madam Thiga niwe mutongoria munene wa youth thiini wa bururi kiama-ini kia DCP no guteta matetagia mateta ta andu aria angi anini ni maronekanire Ruiru police station mathire kugirwo utuku thainya Kawajiru no atigirirwo utuku wa thainya thiga aroirwo ira Kamakis. Kawajiru agirwo utuku thainya ri thigari ciokire ci thigari nyingi muno na ngari ta 10 mundu uyu makiingira gwake an apartment kwambata. I want you to tell me the determination ando amena kwambata nyumba kunanga nyumba kuna mahigurirwo ni mahurire koji karuga uthararia nyumba na makero muthenda ndari kuo maicokire makimuoya tondu akihithite magithie nake. Now coming to what tureda na while that is one of the things siratuma Gen Z na weka oguo wa apply force ona one moi na nikio maigaga ni mbwekse woka na ni goka. I want us umuthi tutegwika ati dini wa daika nini tumenye niguo tumenye niki marenda ri ni aya no nyita na niguo we umenye niki urenda ri no mwaka umenye wiyo waciarirwo niki na kuri orathie the who you are, the how you are born and where you want to go. Now who are we? Ithuĩ twĩ Gen Z. Na mundu wothe Gen Z ni mundu wothe waciarirwo between 1997 to 2012. Na andu aya ni andu riu maciarirwo in a time where Kenya has started to devolve, where technology had started to come. Difference ya ona millennials mokire make introduce kwi social media makimeka eguo ni ithuĩ twari ambĩrĩria ni inyuĩ mwari ambĩrĩria na ni actually ni inyuĩ mwari ambĩrĩria ni inyuĩ yakorire ithuĩ nĩyo tũrakorire na tũrakorire a diverse world that is growing, a world of social media, a world of free education, a world of democracy, a world of a new constitution, a new world order where world war ne thirite gutire na Hutu Nazi icio ciothe cioka cithirite. We are finding a world that is now progressive. Mudo aciarwo between 1997 to 2012. 1997 ndio umwe wao guka ni mamenya miaka yako guka 2000 ni maitonya cukuru kifakio ya 202 ni ena miaka 5 aingira nathari free education yanjiriria hau. Mundu uyu tweragwo atia thoma uthome na kio githomo ni bure warikia ri wone wira mwega ri
uri wajiririe ku an na nikio wonaga taru nie ndi umwe wao ndeka mathabu hindi na miaka ino ndikie nyingire campus to ndarutanagiria ndarikia campus uguo nyone wira nona wira by 27 ngukorwo na mutumia ngari na nyumba nona mundu ucio already ni kuri areka atia arathie but along the process ni tuokari tuokorana na ngirimiti ici ingi cia thirikari cia andu no ndo hayo free education and that is what all this person needs oka na free education ucio ni mundu mugi acoka oka akorana na ki na ugi wa thi thimu we are the first people tuonire digital phones ni ithuĩ twacilonjaga mundu ucio inyoru kiria kia mbere muoyo muno ni Facebook ni gona Facebook ri muihurite ku millennials na Gen X ni muihurite ku ni muratutigire no this a new Instagram, there's WhatsApp, there's Twitter, X, there's TikTok, nyingĩ Thread, Snapchat, Signal, nyingĩ Telegram, nyingĩ muthiwe, and we communicate a lot, around the world, and technology has been so much diverse. Mundu uyu atonye ugi wothe akorwo ni mundu diverse na mundu we inclusive. Mimi am tribeless. I am Mr. Mbui. Hata anaitwa Jane. I don't need to know her second name. Tako Wajiko, Wajira, Odhiambo, Akinyi, Chavoi, whatever. She is a human being. So I'm independent, I'm inclusive, we can relate. Wajida. Akasoka akoro ni mundu independent na mundu entrepreneur. Akoro ni ere. Gen Z 9 to 5 ni manogete. Na niguona ni uyu na wewe na mundu uguo ikaraga uguo akwira hani ndanoga akorwo ti andu aria form ati no muhaka woye thuti na tai wathi wa office amwe ni mathia ngina na inyatha wira ndirenda twari umuthi twambe tumenye mundu uyu no ni mundu value driven ni mundu uramenya climatic change ni mundu value driven areka uria kurathie mundu ni hono urigwo ngina nio mena the biggest population ya LGBTQ. I mean I feel me spendi madem me spendi machali me nataka riu haha neho maragianira na world order ndu kiriria tukoretwo turoka riu tukitio uguo riu magoka makaenjia kuria ai sasa juu mbona nimesoma niko na hii yote mbona kuna corruption mbona mtu ameiba na bado wako hapo mbona huyu mtu tunamwambia venye tunataka hatusikii yani kukuambia uache wizi kukuambia we kuga utige ukora kuga utige ukora gukwira tiga guturaga utwira yani finance bill ti jega tigana nayo ni tukiwe na tondu turi athomu ithuothe ri litani na finance degree na procurement ni njui na procurement ni thirikari na finance ni thirikari na watho niguo ndirathoma constitution ni yothe ru ni kingi ajira ati ndio Quran fururi niki urajira it is not about age na experience but facts dakwira eno neno it is not adding up dakwira wabatia eno neno inflation ya bata no urarega kuigua niki tondu ni maundu ma 1 + 1 = 2 urarega kuigua niki ukarehe githuri ni wanyita kugwaya ni andu ogi na ni andu moe na riu thina ri ni aigi they make 75% of the population not only in Kenya in Africa at large and the whole world rukugo no muhaka tuthikiririe yes reke na ithu tombe tuthikiririe aikari na ayuthi akuma kuria kaunti-ini ya Laikipia makiaraniria na mwandiki witu Githui wa Wairimu nigetha tuigue nao uge wao nigetha matikauge ati na nie mwena uyu ni ndirehura githuri tondu ndire Gen Z reke tumathikiririe onao ni tabarira-ini ya uge waku Githui agikorwo ni uratwamukira Harun Nagathoni ona ithu no twathie na mbere na ndereti igie thina wa andu ethi kana maundu maria andu ethi marenda na kihonia hi kigikorwo kirihana guku mucini wananyukie guko ngijitana na andu aria makoretwo mari muharino wa mbere gukorwo magitetera maundu megie mbeu njithi matwire hihi mathina ma mbeu njithi ni mariku na hihi kihonia kigikorwo kiriko karibu sana thina wa tafari ya uge waku twe maritwo maku na mbeu njithi uramona thina wao ni ki na hihi kihonia kia ni hamarito makwa njitagwo Gicuki wa Muteithia muikari wa Nanyuki na muhuri biacara guku thina wa andu ethi no utongoria muru
kiu no kio kindu kiria marakorwo makienda tondu ndui nio rucio rwa bururi thina wao no utongoria muru na hihi thina uyu ungiariririo atia kana unginino atia thina uyu riu ni ihinda riri nirio ihinda ria kuonania utongoria wa andu aria turi nao bururi-ini maige micinga thi mete andu maranirie no bara itiri hindi irerehe kihonia riu ni maige micinga thi maranirie na andu aya maigue maundu maria marenda tondu tikuga ati tondu ni maheirwo indi no oge aca andu ni aingi mari na maundu mega mangiteithia bururi no matingi mamenya matangi mathikiriria. Asante sana thengio ndu ihinda ria kutunyicana na oge uyu nake ni akoretwo ari muhari wa mbere gukorwo agitetera ihoto kana wathani na utongoria mwega twire maritwa maku na utwire hihi ri thina wa andu ethi ni uriku na kihonia kingikorwo kiriha. Maritwa makwa njitagwo Mwangi wa Ngai na ni ndibanga migomo ya guku na nyukia na njuge thina witu ri tatu ethiri wi handu hamwe thirikari je na mibango ya ku address mathina maria maracemanio ni andu ethi kuma gwetha mawira kuma maundu maria mangi no uria thirikari ireka ni atiriri wira thirikari ni guturaga igacoka igoka gukuhe milioni 2 igoka gukuwivira bill ya thibitari kana guka gwakira aciari anyu icio ticio indo iria twacagurire thirikari no gutiguo turamira no thirikari agirire gutu protect na ithu tutingeikara haha ati riu turagagwo ni thirikari ati riu tumakiriire manja na njere ati andu acio akuru maratongoria thirikari atiriri gutire ndi ungirwa na ciana uhotane gutire ndi ukarua na ayuthi uhotane umenye uguo muturutire wira uria twagiriire mutuhe thirikari njega maundu mothe niguo mathina mbere otherwise gutinda ati mukirwa na ithue ati guthondeka watho waku akuria turi demonstrator riu turi demonstrator go muthenya nona tondu ni watuhe gitumi gia kuria ya ku demonstrate no waturutira wira ri guti mundu ri na wira na thina na inyue na ithe tutirenda gutuika president we president ndu acaguritwo kimenya wira uri uraruta ruta wira waku na ithe turute wira witu macio no maundu maria ingiuga. Asante na githina giki kia wagi wa wira ri kia wa mawira hari mbeũ njithi especially ri we wita mu youth unataka kinginino atia ni guthondekerwo iganda nurona na tuheo bia cia guthondeka iganda na kiria na tuthondeke economy itu otherwise tiga kuka kujani ukujakira nyumba for example nie ngikona wira wakwa biashara yakwa nini ri nie ni ngota kuyakira nyumba yakwa na ndigurire broti yakwa ndirenda gwakirwo no riu ri ndungikoragwo hingo ciothe we wi thirikari ri andu tuthondekera economy niguo tuteithike niguo nginya tukihikanie ri we nduratuthondekera economy wira waku ni gutwira tuthi murimo we urarega guthi murimo ukaruta wira ucio niki nduthi akwa ni minister wa labor kana minister wa kigina ri we nduthie Saudi Arabia ugethe wira ucio wa minister kuu ututigire ithio tuthondeke wira witu. Asante sana na ndukorwo ikinye hau thengio ni ndu ihinda riaku ucio ni umwe ni uge wa aikaria guku thirikari ikorwo ikiheana solution kana kihonia kia maundu maria maragumira ayuthi niguo mirurungano eno kana kugia na njira ingi tiga mirurungano geto githio irimu gimucokere mwero studio tuthii na mbere tafarira ya uge waku. Thengio muno githui wa Wairimu ni guturehera uge wa ayuthi acio aku mwena ucio wa Laikipia kuria Nanyuki na ndaigua mararia o mugambo umwe na uria bio na Diana mararia haha makiuga marenda guthikiririo na marauga thirikari ndiramathikiriria kiria reka ni kuhuthira githuri Annabel Kamondo ni akorwo aingira tunyitanire nake nigukwirite ni mutongoria wa wonjoria na biashara kanju-ini ya ayuthi ngwataniro-ini ya mabũrũri maria mathirwo ni Ngeretha itagwo Commonwealth. Annabel ni atia thirikari ingika kana twanjiririe haha inyuĩ mwĩ kuria gwa Commonwealth ni atia muhotaga gwika gutungata no ngiambe ngikunyite ugeni no ni atia muhotaga gwika mugatigirira ati ni mwatwarana na kiria ayuthi marenda maundu ma ayuthi moyaga na njira hana atia hihi tukiarie tuonekana thirikari ni kuiyira tumaundu turia mwikaga igike guo nigetha andu ethi mateithike tutige kuona uitangi wa thakame indo igithukangio mirurungano mateta kugurario maundu ta macio. Ni thengio muno Haron na ni ndakena muno ni ndo kinya guku kwa Inoro na ni thengio ni ndo andu aria tukiri nao guku studio na mwirori witu ni ndakena muno ni gukorwo nawe na tuthina mbere na kwaria tukitindika gora tuguteithia bururi witu ni ndo wa maundu maya ma yuthi roi ithu kuria kanju-ini ya Commonwealth ri undu mawira maria manene turutaga ni
push policy policy review na ona wiki ino irathirire ri ni kuri ataramu aingi muno marokite guku Kenya na marokite gucerera andu different organizations ni maragite mishemanio na andu a IOM ni ameka maundu ma migration tondu ni kuri project nene muno ira fundwo kuma Ngeretha ni mararirie na thirikari ya Kenya na maracoka mararia na ahuria biashara nini na atumia na youth na kiria turageria gutindika at this level ni kurora uria thirikari ingihota ku incorporate andu anini nigetha makorwo maki-involve na maundu maria mareko ni thirikari taru for example ri tungicoka Ngeretha turore ri ni gukoragwo na Chatham House ri ikoragwo na think tanks na think tanks makoragwo maria youth tondu riu kuria turorete ri na agenda iria turenda ri na muonere wa maundu uria turenda ri turenda wandu aya nini na ndireciria president witu ni ukorwo agithie Ngeretha nguhope ucio ni undu mugukorwo exactly yes nguhope ucio ni undu uria ugukorwo ugitindikiririo muno tondu riu no muhaka tu involve youth na ni ona ngwiciria onakorwo no marakinegena ri ngwiciria marenda mathikiririo na mundu muge ta mutongoria ri no mwaka ugacenjia strategy iri urahuthagira wona ndiraruta wira riu ni kugu ngikorwo ngiuga atiriri andu aria mathiururukirie president especially kuna advisor ndikana ikorwo na advisor wa youth affairs makorwo makimwira ni akwenda macenjie as a government macenjie strategy ere me ukorwo makiaririria na Gen Z aya tondu number 1 aya ni andu athomu andu mathiete cukuru na magathoma wega muno angi nginya mundu akarikia degree agakorwo ndonete wira agacoka cukuru ringi tondu rende gukorwo gikara wi indo na mareretwo ni aciari at least menomenyo no hoti andu marahota kumateithiriria makinya ikinya riu ringi riu ungikorwo na andu mathomete o uri ucoke wikare utekumahuthira ri he fatoriku that is number 1 number 2 ri mena marakara maingi muno ni gukorwo ati o ni mathomete no aria me thutha wao ri the sisters and the brothers the cousins the friends matikuhota gukorwo magithoma tondu the education system ni thukite youth ni arakaru ni undu wa undu ucio na riu ri wita mutongoria mwega wa gukorwo giciria atiriri tukumathikiriria atia tukuhuthira atia ugi uyu wao they have a lot of energy na energy no yagirwo gukorwo itranslatewo ituike undu guteithia bururi ndwagirwo gukorwo undu wa kuruana nao so tiguikaniria ati we ukarakara na kio ngiakarakara you have to change the strategy as a government we have to change the strategy uria tugukorwo tuki-involve youth yaitu na ona mucie tungirona micie uria waragiria ciana ciaku iria cie Gen X no uria kwariria millennial no uria kwariria Gen Z it is totally different so no mwaka ukorwo wina ugi wa kumenya ati andu aya approach iri ukorwo ukihuthira it is very different ona ni tugaga atiriri mwana uria mukuru na uria kihinganda matishiragia na matikaga maundu ndumwe it is the same thing and I'm wondering this is something that is very logical tondu na akeke ena ciana muciiri nyonete diversity ya ciana ciake mwana udahano udamwiro agerago udamwiro it's the same strategy they are going to use na direciria thirikari ni ri ministry na ona parastatals na even I know even there are so many development partners me ready gukorwo maitithiriria Kenya tondu matigitha gukorwo makiona tugithinikira koguo ri ni magirirwo mahoyo teithio okorwo ni advice me uko makienda na nginyo na expertise merwo how to manage this category of people na kuria turorete another thing ni tukwenda tukorwo tugiciria uria mawira mekuoneka mawira maingi tu mawira tunini mawira maingi tondu twaragia horo wa ngirigaca tondu yo niyo backbone ya bururi witu twina kahua twina macani na twina indo ingi Annabel tutanoka ha wira ri reke twambe tuikare haha tondu ndaigua kindu kia mbere ayuthi marenda na kuringana nawe ni guthikiririo nigetha riu tuke ha mawira ha uria tungitura mieke ya mawira marauga marenda guthikiririo na Kamau ni ataririo guo na Diana ni ataririo guo no ni hari na
makerirwo ni meguthikiririo ta riu he hindi kwarurite muno mweri wa gatandatu mwaka ucio rathirire ri ni gwatuikire kinyagia president na andu ake advisors andu a thirikari ni mekuingira riu ku mitambo-ini nigetha mahote kwaraniria na inyue ayuthi na tukiona mucemanio umwe wekika kuria mitambo-ini hihi ni wagire na umithio tondu kana ndwagire naguo tondu turacokire riu ningi turona ningi anga o maundu maria yuthi matungirio haria June ya 2024 no mo maratungirio mweri wa gatano ugithiririkira mwaka uyu kama Thirira Haron uthire na njogu kumia anyita twenda ayuthi and they are so much very determined twakorwo tuga ni andu athomu na nio mokire na slogan ile ya story cia jaba ati andu marenda jaba tiri ati andu marenda UDA story marenda issue driven marenda maudu ti identity driven ti mimi ni kabila mimi na andu aya mathinda makiuga ati ni gikuyu kiraumirite tu guthie 27 counties githi ni gikuyu Kakamega ni gikuyu Bungoma kwa weta Githumo gwa baba kundu guku guothe ri ni matige ni mabe matige gukorwo me used mabe maume from out of their comfort zone mabe mamenye siasa iria mamenyerete ri uhoro matagukwo mahinda macio ni macenjetie na ni ukwirorera na umenyere guthikiriria mundu wa muthikiriria ni akiraga ri ni tuonire mururungano urare wa last week kuria Githii deputy regional something commissioner ayuka akira yuthi nike murenda ko demonstrate ni na mutire guthukia kindu kia mundu uguo niguo murenda thii ikaikiria murenda mureka niki magakira and you see when you calm down if you humble yourself kiburi wachane nayo we will listen no kana limu no higa na kiburi tu ina kiokiria kinene na nikio ungiona magitura na Nairobi ino magerurunganaga magatembea from one corner to another mathiete uguo magacoka na gutiritia gasi one emwe they will not do anything they will do that business within 2 hours manoga magero utire kindu mareko ati niguo ru muka mumere niki murenda turenda ABCD just that dikani nanyita kakuri ari muru matia magomire matia hutirie kindu kia mundu na digati cia ari muru njega muno mamwiroreire uguo very peaceful utire kindu kia mundu kia hutirio mari kia ri 2 hours ni uguo ni mwarikia hena niki haya ni maigua makieherera na biashara igikatia utire kindu kinene andu ya marenda tu maiguo no andu aria twina o hari utongoria-ini ri matirenda kuigua wa mbere tondu ni undu wake all them they are identity driven I mean they are selfish they're just driven by their things and how they want how they think and how they are doing their things wanyita andu aya ni andu mara prioritize economy doka dakwira ino neno it is not adding up wogerera tax wogerera tax on this wogerera excess duty on this kabuni ino ni kuhinga Haron last year turahigire almost 100 plus companies sirathio Uganda na Tanzania that is you're losing a whole economy tondu umenye kiganda kimwe ri ta ici cia bagiririo na Moses Kuria ri na mundu ta Moses Kuria taru agiririo kwenderea na wira wake niki ici athondekaga the etagwo ndu these aggregation centers aggregation center imwe ri yandike andu ngiri imwe wandika andu ngiri imwe ri hau mandikwo ri he haria mariri agaraji ni ma bring up stalls mundu uyu tondu ni uma muciiri nena maundu make ma muciiri ndari uma wira agathi kuhura nguo ni ona mundu wa kumuhurira nguo na kumurorera ciana that is how you change an economy wandiki wina 47 counties I mean 47 counties those are 47 industries that is 47,000 people out of these 47,000 people no andika another maybe 20,000 people wagisejia no uri murati datiru no athi no we have even done budgeting in our schools and finance State House alone is getting almost 2.9 billion for what what is happening in State House that is getting even much money than the education sector than the health sector
what is niki giko ni maundu tukorania niki giki mureka kundu guku no sai no ki what are you doing Wanyita. So ni tukorwo to a purposeful issue driven other than nigikuyu ni story ni do and na memenyerere muno tondu ihinda na njugaga in the interest of time mane yumaga na tondu mane kuma with the interest of time nimekumenya ti njamba twaria thank you no etago kama ubio ni ahiyoga kidogo no ri turaikara tukimucokagia raini kidogo ndagathie muno Diana hari population ino yothe twinayo ya ayuthi aigi ao makiria aria makinyite miaka ya kwandiko ito ni gukiri na yangi makiri guku me mashukuru naki aigi ao aria matakinyite miaka yakwa aigi ao matiandikitwo mawira thengia gukorwo me qualified thengia gukorwo ni mathomete ukuna ta haha naho hararehe urugari wa mbere ni mwaga guthikiririo riu na kiria mukwenda muthikiririo ri ni muonie thirikari uria hihi tari gutogwo kama aratariria ni muonie thirikari haria hihi ingiturira mweke wa wira haha akorwo ni kuria kwa uri muru akorwo ni kuria kwa nyukieni mwena uria wa kabaru tari urimi to ucio wa kwanyu uria naguo hihi ungihurwo njeki nigetha mukuru atigage kurima endetie indo icio ikamba kugerio handu ikihorerio hau uguo nigetha bei ikorwo yagira he mundu kwandikwo wira hau wa gucithurima gwikate value addition iyo machine cikurehwo hau ni ukuona haha naho ta hararehe ngurutano gatagati ka andu ethi na ayuthi uhoro wigie mieke ya mawira thank you muno Haron ngwire ayuthi kire maronani na thirikari ni gukorwo ni maikirio nja thini wa manifesto area thirikari yatuhete igioka gweka campaign ni augite ina inclusivity ya youth I think almost 50% ni tugukiro thini wa thirikari no mathie tondu ni andu meyendete muno ri makiriganirwo ni ayuthi no ayuthi aya ri ni mathomete muno tariu haha ayothe ni ndeguti mundu tena degree niona thaici ndi muhuri wa biacara na ndio thukuru ndio murutwo na ni tugeragia gutura mawira no thirikari ino twamionia atiriri gaka niko kamweke kana haha niho gacira karia mungitura mawira wona mweko guo ngwira thaici haro ni kwirira turarira ni ndi muhuri wa biacara thini wa construction na tukiuga horo wa mbeu njithi ni tribe race na ni renda gukorwo na utheri na kuhe bururi utherire ni ndandikite ayuthi atano right now we have closed down we have only 2 technician tondu twi thini wa miako ngaigwa uru muno tondu ndiandikite twari na agikuyu na ajaruo cio riu ni mainukite no ni turageria kuonia thirikari atiriri na rikorwo no muhe ayuthi kamweke mamuoni ura tungithondeka thirikari na economy riukire to taru gwitu kabaru ngwire ni kuorimi na kieni ni kiorimi thini wa wotongoria ure wari hau kabereri ni kwari na ndemu cia thondekirwo na thaici ngwire aikari ya kieni ni mararima mbogari thaici mboga ithie gatuo na ciringi 10 no murimi input ire kirite hari ari ti worth besha icio arekirire hau thirikari ino ehori ni augite ni guturira mbeu njithi mawira thini wa gukorwo ni gukorwo na ucenjia ngina worimi na ki arimi aya ari metereire subsidy cirago ni kuheanwo ni thirikari gutire kindu monaga onaki ogwo murimi tondu nake ena wanjikuru wikure tondu ni araigwa ruo ri agathie ndetie murigo wake ogwo muyuthi uyu ni akwenda kwira thirikari atiriri tuthondekere iganda twikire iganda twikire coolers goku tuthondeke go downs twiyandikire andu aitu ithue twiyandike ona tutagutinda tugiuka ku thirikari-ini no inyuiri mutwonjorerie yani mwararamie mieke tondu tarurira maiga iganda kuria thini wa kieniri I'm 100% sure kwena yuthi makuruta wira ku makiruta wira ku ri ni marari makuria na wale marari makuria ni mandikite andu ogwo ri ayuthi maragerio kuonia thirikari atiriri no tuhote kumuonia ura muguthondeka mbeca nyingi ngina gukira magoti macio murarogota mungihuthira njira ya uigiririki utheri na gutari na corruption no ugakora thirikari ri irahe mundu wina miaka 50 kwambata na iguru nio maramahe mawira wathi kuhoya wira thini wa thirikari ri magakwira no ngino corona experience ya more than 10 years kana ona kuria gwothe turathi gutenda ugakirigwa atiriri wagithomire experience ya gukiruta wira tiga ikuheire o exercise experience yori ugukiruta ku nikio turauga atiriri Haruni
andu anini matitigite guthi na mbere barabara ni makumira na ni maguthigitha thirikari na matiramithigitha mena oru maragerio kumira makamira tarorei haha mwekirio ruto kinyete haha ongerera haria bururi urorete tutire handu hega tari gwitu Nyeri maundu maingi muno ni marugamire biashara nyingi cia andu ingi ni ciathukirire ta Naivas ni athukirio Bridgegate ni kwahutirio na ngacokeria andu aria atongoria aria me thiini wa counties gatho aria marugamite na mbeu njithi ungithie ta Nyeri county ni gukora ta Thuo wa Mathenge andikite makiria ya andu ngirigiri ayuthi thiini wa Bantu Africa Bridgegate kwina kundu kwa Ngoko kwina kundu gwaki ogwo niguo turenda thirikari ino yekuo ri ta thiini wa county government ito ya gwitu Nyeri county government ri ni mawira mariku yakiriteire ayuthi makwaga kumira barabara niki next yona magukigira ngina governor gwake mucii moke mamurie atiriri waugire thiini wa youth thiini wa manifesto yaku ni ugokorwo na inclusivity ya youth eno niyo miekerio kuhingurira na youth matirenda guka kuihura thiini wa office ya governor ni tuwe tutingiganira ni tuwe ona ni andu anini mafati kwandiko nona guku njari tungiheo wariere ni tukuhota kuruta wira ni no ndare thirikari na ndare atongoria me thiini wa thirikari na especially acio marahenia munene wa bururi tondu ni makumuikia mwakini ndakwira umuthi mutongoria wa bururi angiumira ugu athikie ni arugame ndie ka kwi mundu angiariria ona ogwo bara mobilize hidio marariku gwere Harun icio irari karagasha acio tio andu aria ocio tiwe Wanjiku uria umire gweciria maumira go kuheo kanyamu kau kanini maheago no mu youth thaisi angiona mutongoria wa bururi aramwira na thirikari ndirenda kwirwo ni no njire atongoria a bururi na njire kwanza governor witu wa kuria Nyeri witagwo Mutahi wa Kahiga tigai kuhenia Wanjiku erai thirikari rugamarire jenzi yo yaumira mirurungano ri majoini rugama hau nigetha na gutikage no thukangi ucio na mumahe security no riu anake maumira matikire na mushinga matikire na thibu kana ki maumagera ogwo na thimu in fact communication share demonstration na ni peaceful demonstration shekagiro thini wa mitambo ya social media gutire mundu ugirago kwa mucamanagia mukaranirie through SMS Twitter Instagram na mugacamania andu acio agenda yao no kwira thirikari we don't want corruption, we want accountability, we want inclusivity of our youth in the government na tukenda uthiwa na mbere gutire kindu kingi marenda meka ogwo ayuthi maukoro na thayu maukoro micini kwao maukoro thini wa tafarira-ini ciao cio kuria na kina kuja na mungirora andu aria manyitete itemi thiini wa bururi uyu ni ayuthi ungiumira na gukuja ni ukora ayuthi especially muno thiini wa social media thona ni kuturautra mawira gwakora TikTok kumundu redia guo TikTok kumundu advertise kiria endagia kumundu redia thimu kumundu redia ithue ni turahota ku create na mawira haria tutarahota guteithio ri ni thirikari no igoka ngina gutu tax na ngina ndire atuhe mawira macio eratwira kona job experience of 10 years guruta ko job experience ya 10 years agikorwo tha ici ndathie ku exercise maundu macio duranyonia kamweke ni no ndare mutongoria wa burudi mwire eheria advisors acio me hau aumire oke athikiririe ayuthi amere ino niyo manifesto ria twari nayo o niguo njikire ayuthi nginagia haha ni tuonaga na ni athomu na ni makumwira no twathi na mbere gwiko go bururi ni uguthuka na ni uguthuka na gutire wiriraga agithita agicoka na wa mucoka niguo riaga mundu niguo jenzi rauga na mirinio na nino gwire thirikari ya Kasongo thirikari ya ino ekuo thaici ndingicoka ya Kenya Kwanza to ni Kenya kwisha to ni area Wanjiku ya mahenete ni karuta wira thini wathi kuigana cia mbere no thaici ni kumanina maramanina ehakui go tax gina ng'ombe ya murimi iri irakamukura gicagi turakarite muno by the way in fact ona no nyume hathi maandamano Dana wiroreri wa Inoro TV thite na mbere na tafarira ya uge waku turathie na mbere kurania kiuria kia kiria ayuthi marenda haha ni turamathikiriria maratetia thirikari gukorwo itekumathikiriria gukorwo itekumathondekera mieke ya mawira no guku kwa Inoro TV tafarira-ini ya uge waku tumahete kamweke nigetha mautuhe uge wao tumathikiririe tutekuhuthira njuguma tutekuhuthira mishinga kana tear gas kana guthukangia indo twaranirie turanie ciuria nigetha nao atongoria a thirikari mangikorwo ni meguthikiriria mathikiririe maigwe uria ayuthi marenda matirenda bara marenda guthikiririo gucoka marutirwo wira mathondekerwo riera ria kuhura biashara mahote kwirugamirira maundu-ini mao na ni andu athomu ukinyeria hau tukinyete tukwamba tuhumuke o hanini tu ndugathie haraya uririkane kuria mutambo-ini wa YouTube turi imwe kwa imwe kou tugiterefwo ni Winnie Kimani
wa Mungai uguo no turumirire ona kou utwandikire ndumiriri ciaku ni tugukorwo tugicokereria tuthie matura na twaranirie nawe na twaranirie na taramu na ayuthi aria turi nao guku studio ndugathie haraya. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kambuni hurani ya wedia wa furniture thini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific reunereketie kuhigura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets ya kimataifa hata antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itandana double deckers, just to mention but a few, na thogora murobo yen na wagura atwa kurehera oha kuja. Nyere tuerorengo na Naikuru to section 58. Thimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. View Sasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Monake ye hau mbere-inĩ ndanona wĩ mũkenu no ndirĩ ndona ũkenete ta ũmũthĩ wathiĩ atĩa nĩ kwega ĩni wĩna kairĩtu kega ũmenyereire na nĩkĩo twĩ haha ĩni amũthiĩ na mũgĩe hakiri. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ ni twacokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya uge waku. Haha ni tuguthikagĩrĩria na nikio turathikĩrĩria andu ethĩ tukimenya kiria marenda na uria kĩngĩhinga. Reke tuigue uge wa aikari a kũrĩa kaunti ya Diana, kaunti ya Nyĩrĩ makiaraniria na mwandiki witu Theuri wa Mbogo. Theuri angĩkorwo ni uranyamũkĩra. Thengi muno na uranyamũkĩra wega kuma muciĩ wa Nyĩrĩ. Na
kimya kĩhĩtũku kana mweri mũhĩtũku tarĩki 25 nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yakĩhanĩkire thĩinĩ wa kaunti 27 gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkorwo tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, hihi makĩtwĩre nĩkĩ makoragwo magĩtetia thirikari ĩkorwo ĩgĩka, na maũndũ macio makoragwo magĩtetia thirikari mangĩenda makorwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩkũ. Kwa njĩra nguhĩ wa Bina, rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ? Hama ĩtwa njĩtagwo Njoki Abati, ndĩ mũtongoria gũkũ Nyĩrĩ. Uge wakwa harĩ maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ingĩkorwo ĩkĩenda, mbeũ njĩthĩ nĩrenda ĩthikĩrĩrio, tũmĩrire nĩgetha tũheane mateta maitũ. Ora recent nĩona mbeũ njĩthĩ ĩkĩ-abductwo na ĩkĩũragwo, na rũrĩrĩ rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na tũngĩũraga njaũ rũrĩrĩ nĩ rwathira. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩtige kũnyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate na kũmoraga. Ũndũ ũcio ũngĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakorwo ĩgĩtetia kana nĩ ĩrenda kũgĩa na ũtongoria mwega, tondũ ona ũngĩrora rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrĩte na nĩ ĩrenda gũkaingĩra itĩ-inĩ hihi gĩthurano gĩa 2027 kana kĩrĩa kĩngĩkwo mbere ĩyo. Koguo nĩ tũkũhoya ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũraumĩra tukiuga nĩ tũkwenda atongoria ega na atongoria megũtũtwara mbere. Thengio. Thengio mũno. Mbeũ njĩthĩ ndakuonia hĩndĩ ya mĩrũrũngano, hihi nĩkĩ gĩkĩ mwakorwo mũgĩtetia thirikari ĩkorwo ĩgĩka na mũngĩenda ĩgĩkwo na njĩra ĩrĩkũ? Thengio mũno. Hama rĩtwa nĩ Mathenge wa Ng'ombe kana Lawis Brown, nyumĩte itũra rĩa Kamakwa Mũkarũ, na ũmũthĩ reke njuge harĩ uge wakwa ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũmire tũkorwo tũrĩ mũrũrũngano-inĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa ũtongoria. Nĩ tũrona thaa ici mateta marĩa ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkoretwo tũkĩũria maũndũ, nĩ mũrona nginya andũ nĩ mara-abductwo. Ũhoro wa IDs nĩ ũrona ona mbeũ njĩthĩ thaa ici mũndũ aretio 1,000. Niĩ ndarĩkia cukuru ndetha kĩbandĩ, niĩ ndiĩtagio na ciringi. Thaa ici mbeũ njĩthĩ nĩ arenda gwĩtio 1,000, na ũririkane nĩgetha mũndũ oye kura no nginya agakorwo na gĩbandĩ. Koguo nĩ kuonania atĩ matirenda mbeũ njĩthĩ magakorwo magĩthurana. Na wa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ abductions ici tũrona, tondũ nĩ ũrona ta thaa ici harĩ mũrata wakwa kuma Kĩambu abductĩtwo, ũgwĩtwo Wanjikũ Thiga, nĩwe youth leader wa DCP, kĩama kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Na maũndũ macio nĩmo tũrenda thirikari ĩtigane na ũhoro wa nginya kũnyita ciana mĩgwate, tondũ ithuothe nĩ twathomithirio nĩ aciari na tukĩrĩrwo mawĩra ona nĩ thirikari ĩno, na thaa icio na mawĩra macio matirĩ kuo. Thengio mũno. Thengio mũno. Maũndũ marĩa mũrakorwo mũgĩtetia thirikari, mũngĩenda makorwo mahima kĩhingio na njĩra ĩrĩkũ nĩ thirikari? No mwende mũkorwo mũgĩkuruhanio harĩ gũbanga mĩbango ĩno ya gũkinyĩria maũndũ maya? Ũndũ wa mbere, Hama rĩtwa njĩtagwo Ndĩritũ wa Mwai, mũroreri gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Rware thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni. Harĩ gĩcokia kĩũria gĩaku, tũgeretie kwaria na thirikari na tũkona gũtirĩ dalili o yothe maratuonia gũkorwo magĩtũkuruhania. Koguo nĩkĩo na ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩhotorete, tũkauga no nginya tũkarũĩrĩra itĩ ici cia ũtongoria mwaka-inĩ wa 2027. Gũkinyĩria na rĩu tũtirona dalili o yothe thirikari na mũbango wothe ũtwĩgiĩ. Mangĩkinyanĩra magũikara thĩ na inyuĩ, mũngĩenda mĩbango ĩno kana maũndũ maya makwa magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mangĩgĩikara na ithuĩ atĩa thĩ na tũtirĩ na atongoria. We are leaderless, we are tribalist. Thaa ici gũtirĩ ũndũ mangĩ-prevent. No metereire mwaka wa 2027 tũmainũkie mũciĩ tũkona ũtongoria mwerũ. Thengio mũno. Ũcio kana acio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, makiuga maũndũ marĩa hihi marakorwo makĩendekithia makorwo magĩkwo nĩ thirikari na maũndũ marĩa maragĩtetia thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkorwo ĩgĩthira. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Thũru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Thengio Thũri wa Mbogo, mũrĩ hamwe na James nĩ ũndũ wa wĩra mwega na gũtũrehera uge wa aikari a Nyĩrĩ makĩria ayuthi makĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũma tuone marũrũ maingĩ mũno kuma kũrĩ ayuthi na nao magakorwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ honge cia thirikari o hamwe na gũtũngio nguraro na mbara. Tutanuka gwĩka mau tondũ gũkũ nĩ kũrahiũha mũno hĩndĩ ĩrĩa anga twathiĩ breki. Reke twambe tũnyitanĩre na Annabel, he kaũndũ gũtũtaragĩria kegiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha kũiga ayuthi me occupied, gũtigĩrĩra atĩ mũyuthi akĩrĩkia cukuru, be it rĩngĩ ona nĩ kothi cia moko, be it nĩ gĩthomo gĩkĩ formal kana kĩa mabuku tũkiuge ũguo,
mundu uyu akirikia thukuru handu egukorwo akiruta wira nigetha ona meciria ta macio magukorwo indo guka barabara mirurungano-ini makorwo makinyihanyiha nigetha tondu already mundu uyu handu busy ni atia thirikari hihi ingika nigetha ku engage ayuthi maundu-ini ma bata? Ore ngiuga thirikari yagiru ni gwika twina thirikari nene na twina thirikari cingi nini 47 of them na all the men are youth. Every county ina youth yao na niho tukugaga ni tukwenda tukorwo na think tanks. Every county should have think tanks na me ukorwo mari youth. Apart from gukorwo na think tanks ni turenda digital spaces kuria me ukota ukorwo magithie na makorwo makirutithia wira maundu githomo kiria mena kio tondu this is a digital era na ingiao mena skills icio twakinya ni urimi uria twina guo dirona Gen Zs makirima from the look of things but they can be very good marketers. Ni turenda gukorwo tuna e-commerce website so tugithi na mbere na kwendagia indo ati turiendagia indo thoko-ini ati ukaruta guku gacitwara ku ni tugukorwo tukorwo na platform njega muno cia e-commerce na ni tukwenda tukorwo na andu they are very creative so you can see even branding they are very very creative people na riu tukiaria uhoro wa value chain tariu ukonete ya kahua kana ya macani irabatara maundu macio mothe and then selling. They are very good at selling. Tondu ni mona akuria ngenda-ini. Can you imagine energy ikora energy kwendia indo iria turakorwo tugithondeka guku. But I think most importantly mutongoria niwe wagirwo gukorwo na ideas iria nyingi egukorwo agishare na andu aya nao magashare ideas nigetha magacoka magathura iria cingionjorekeka guku na iria cikuigwo for iria cingi implement tha ici iria cingi implement after 5 years na iria cingi implement after 10 years. There should be that plan thirikari-ini o kuma haria thi yanjiririe kuma haria thi tondu ngwiciria hatire county taheagwo mbeca no cio urakena muno county yake gikorwo niyo ina youth ira matari wira na ungicoka korora kuramira ati mathie kazi mtaani ti othe meguthi kazi mtaani tondu amwe ni athomu ti othe meguthie kazi majuu go murakimera magithi majuu amwe matirenda guthi majuu marenda kuyaka guku bururi-ini oko ni ta biashara ta icio ni murakimera makianjie biashara mumuhotithitie atia kuhura biashara ni mahuthiirie wira ucio wa kuhura biashara na still no gwariria Gen Z aitu ndimere atiriri ona korwo no turenda ugaruruku na no turenda tukorwo tukiona kihoto gitu ona ithu no mwaka tucenjie mwikire wa maundu tondu tariu hindi ya korana na maandamano muthenya uri ungi duka iria ciothe ciabunjangirwo duka iria ciothe ciairwo mau mothe ni mawira ma andu marathirire kugo turathi tukiongererekaga andu aria matari mawira kungicoka gutwike ninge Jumatatu ino roka ni kwagia maandamano mangiri angi nao mundu uraigite mbeca ciake mundu ura investite mbeca ciake ciure arandikite andu 5 mage wira kugo hatire gwiteithia tureteithia turathi tukirikaga na ni ndirarigwo muno ndara methirikari kamatarona uguo nigetha othe both thirikari na Gen Z message mwiciririe wa maundu na riu ni uri ngikorwo ngi advice muno akorwo agika undu ucio wa naihenya ni ura wi thirikari-ini tondu ucio niwe uhetwo wigiririki wa ukorwo aki make sure kwina mitaratara ira yagiriire ya akenya makorwo mari akenu na makorwo makihota kuruta biashara makorwo makihota uthi mawira taru for example no guturauga Gen Z ni mendagia indo ciao mitandao-ini rira kwi maandamano muthenya ucio utire kindu mendagia tondu andu othe makoragwo maandamano uti mundu uragura kindu that is another loss no na kuria na igwa nginya thirikari no irenda go tax digital koguo mura lose everything muka lose taxes iria cikirihagwo ni ndu wa mundu uri urari ho muthenya muka lose taxes tondu nie na ni wona ndakiaga kwendia rau ndonire mwanake uria wairwo laptops hakuhi ciothe riu mwanake tocio ekwanjia naku ekwanjia ha tukianjia magukorwo ringi tukiuga ndakiri na insurance utiwe kana ni akiri nayo ekwanjia naku nayo thirikari yo na maundu ta macio ukona mutongoria uria wi hari arauga ati gutire mundu ukurihwo na kikanaki riu ukona kiu ni githuri kwiringana githuri riu githuri giki no mwaka githie you have to change how you are approaching this issue tondu
tikwagira kuragira. We are getting deeper and deeper into the problem. Tucoke turore okorwo ni uhuri wa biacara ri mabũrũri maria mangĩ ni macenjetie uria mahũraga biacara, ni macenjetie urimi, ni macenjetie githomo. Tutigikorwo guku turaria uhoro wa yes ni wega gukorwo andu makiruta kothi cia moko, no ucoke umenye andu aria me China ri ni mareruta kothi cia moko, no maracithomana technology ria ekuo ti maundu maria matene. Koguo na korwo no turathomithia ciana citu ri ni turea line na future kuri erorete. Tondu seriously speaking ona korwo no tukiuga ni turakimatuma magithie magakirute wira Germany na kuria kungiri, indo iria cirathondekwo Germany nicio cirathondekwo guku. Koguo ni ta kuonania mundu ni mwaki mutwara yes TVET iyo, no akinya kuria ndakinyite ikero cia TVET ino iri rendekana na kuria for example. Koguo ri ona githomo gitu ni kirenda kirorwo muno, especially giki kia kuma college guthi na rugongo, ona utiko na iki kia thi no important, no mugithomere githomo giki kireko giki kia kiri ni mwaka ikorwo gia kiri. That is number one we need to look at. Number two, no muhaka tucenjie mwathanire wa bururi uyu uria gwathanagwo hindi ya Moi gutingithi na mbere, uria Uhuru arathanire tuo guguthi na mbere. Koguo no mwako nawe umenye maundu maroka magicenjagia. Ona arimu I wish no athie tu aririe arimu thukuru, mwarimu amwire uria athomithagia ciana tuo arathomithia ici, tondu aya ari nginya ni marakuria kiuria kana ni karoka gagakuria kiuria unginya nawe ukamaka, tondu mwana uyu ri ni athomithitio ku express na nionete na kurite akionaga ni arona TV ndu ringi tutiagikoragwo na TV hingo ciothe yahinguragirwo hwaini. Marakura na TV cartoon iria marona ni marona tu maundu na magathikiriria na makaigua na makanyita, ucoke uke urajia kumwira ni egukuria kiuria, na nikio kiuria giki president arorio na thirikari ino irorio kurio ni andu aya na magirwo ukorwo na anja ti haro. No naona nao Gen Z ri ona makihora horerere hani mahora horerere tondu riu ri twakiuga riu ningi tumire ringi ri tutungagie ningi mawira mangi nini. Okay, ndiragekenio ni uria maundu maragithi Kenya matiragithi wega, no riu ri tutiguthukia haria turi twagirwo guthondeka. So we need also to change tucenjie mwiciririe witu na mwikire wa maundu, na ona no tugerio na ithue to engage andu aria mangituteithia. I think there are people who can help us in this country. We have very, very good people who are ready to help us, people we can talk to, nigetha tumenye ona ithura tuku approach horo turenda magaruruku maya turenda ri tukumona atia. Because I can assure you eta gwatia nigetha kiria multi party yukeri uria acio marwirire multi party democracy ri tugo tukuruirira democracy no turenda tha ici ona ithu tuku have do different acio mekire maandamano na gikihoteka riu na ithu he undu we have to change. Na hau niho twagirwo ko tukiaria tukauga atiriri tukuona maugararuku maya atia. Kamau ni njiguire thengio muno Annabel. Kamau ni njiguire wa gweta uhoro wa mwiciririe hau Annabel arikiriria naho mwiciririe wa hindi yo ri tutigane naguo mahinda-ini maya ni tondu mahinda ni macenjetie. No ungirora ona inyue muri Gen Z tumaundu tuu uguo tukwaragireria urakorwo na inyue aga amwanyu ni marathie magetwo na guku uguo mwena uyu ungi ngwiciria magagitahirio kindu kana uria kuragithie ugakora ni matiganiria kiria inyue mwetikitie na kiria mwe nikio murahuranira kwenda kuiguo mieke ya mawira maundu ta macio megi andu ethi ugakora andu riu nginya mwe tutegukigweta haha ni majirie kumugaruka o hindi yo. Ni ukuona maundu maya muratetera kinyagia mugaitika barabara-ini amwanyu mukagurario angi nginya makora mio ya wekora ni ukuona tari kindu gia kuguraririo kana gukwira mundu akirutaniria gukihuranira. Is it a course worth maundu maria mutungitio? To begin with, you're not supposed to die. Doirira gukua kana
kana kuumira ugika kiria we wagiri kiria we mandated ni katiba ya bururi uyu gwika. Article 37, you have the right to picket and do what you want and demonstrate peacefully unarmed. Article 6, you have your freedom of expression. Article 241, irete thigari, you protect, they are mandated to protect lives and property. But now it is very sad, the same people who are supposed to protect you ikoragwo riu njira imwe yake ha muno. Andu aria magiriire gukorwo nio marakugitira na magikuhe ugitiri nio marakuraga. Koguo ni hamwe ni hakoragwo ni undu wa kumakania, ni undu wa kiwina kieha muno muno na kuona ni undu wa kieha riu ngina makiria kuona ati andu aria riu me mandated na kana andu aria riu maronekana aya nio rucio rwitu na kana nio rucio rwa umuthi tondu no aikinyire rucio ruru tuturatwiragwo no akinyire ni na nio me mandated kunengerwo nyamu ino mendere ni manjia kugorwo ni koragwo ijire mwe yake ha muno. Na reke ngwire Haron ndetwo ri ndanengerwo biria ngunengerwo ri taru hano mwe njui anengerwo milioni 2 eno ngijui anengerwo milioni 15. The moment oya bia icio ri wanjiririe last week ndirari haha ndiranjia kuga uria thirikari ino injuru wiki ino engijuke hanya nji kuga thirikari ni yagira no tukomwe atia ru menya wa mbere ru ukamenya wa mbere ni Ngai wamba wa kweherera tondu Ngai ni arakuhete grace ya kwaria ma. Mundu gwitwo Daudi muthenya uria amurirwo ena miaka 15 ri akianjiriria kurwira bururi wa Israeli na agithii na akiuraga andu ingi muno. Mundu gwitwo Saulu ni athire na akigwa wiru aigwa wiru akiona riu mundu uyu ri mundu uyu ni angirire muno na Ngai ni amwambararirie muno. Saulu akienda kunina Daudi. The moment Daudi onire handu haha ni nguragwo na Daudi ari na hinya wothe na space yothe ya kuraga mundu wetagwo Saul, Daudi ni kura orire na Daudi ora ari athire bururi uyu ungi wa thuiria ciake. Daudi angietikiranirie na Saul either akue kana eherere ri Israeli ri ritingiakinyire hari ari ndikantorero ano. Musa angieregire ina regane na ona kwina gwitikira guthie kugira ciana cia Israeli ni ciana cia Israeli igituire okombo-ine ngina umuthi uyu no tondu Ngai ni atuhete mandate iyo ya kuruta bururi uyu witu kuri moko-ine na maundu mokombo na mwiciririe wa tene. We wathie ri we umenya na bena be nduru tithwe cira waku no atweherera cira waku ni waku na Ngai. We wathie weteithia we uraria bia cia ukora uraria bia cia thakame ati fiu maharoni tumira street turonire mwana Boniface arahurirwo haki rirathi ya mutwe tombo uraruga nja ati fiu tumira fara kwathie kurwira gikuo kia mundu gwitwo Ojwang fiu tumira fara guthie gutetie thirikari ati irute mwana kio wa haha kino urite ati na we wathie woya mbeca ukire na niwe Ngai akuhete kayo ga kwari etondu Ngai ni akirathimaga andu with different capabilities. Ugakorwo we are gifted differently, you're gifted this no ru ugakorwo tani ni I'm gifted na the gift of kwari amana kwari na gutetera andu na teriu ni enjoy ru njuke haha rucio ruru nginyanjiririe ucio ni kiu ni kirumi na ti kirumi kio kiega tondu menya waria bia cia thakame mafiu hena aciari maturaga umuthi uyu mariraga matire ma compensate no nawe we mwanake we munini no wanengerwo tubeca wathie kwamba kweheria thina wagu na bia ici bia ni gwethwo ciethagwo na andu ni mathiaga makambata magathira taru mundu gwitwo ndia muririkana ritwa yari gitanga kia 92 na ona he gwiciri he 500 metitwo ritwa riake ni arire bia ni gwethwo ciethagwo na andu aria angi mari haru mari thi riu tha ici me iguru na bia ndugathi kuona cio turari na president Mugathe Moi uthire gindu athekire tha ici eko
Tugutire kundu tugathie nacio maundu tungitukanie maundu ma thino na maundu ma guti na maundu maria tutumitwo ni Ngai twike thino itondu haha twikire tugire who am I, why am I here, where am I going? That is the purpose, and the moment you discover purpose iria wokire nayo gwiko ino thiri uriria ukuhitenia weherere mugaru taruwe purpose yaku wokire gutwika kayo kwaririria kunyitithania thi na kumenyithia na kumehe mohoro ruri igua gogikena muno na wathie na hau fara ukona ni uru he no report kaundu gaka the moment weherera kaundu kau atengukirie nutiwe ruona we bara yaku yatiga ukorwo bara itu ni bara yaku na Ngai no akagucirithia. Very good, thank you muno kama ubio ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithwe turathie twanjiriirie riu kwanjia kuinikiriria uguo na tukomba tuhumuke o daika nini tucoke tuthie kuri tugicokereria tucoke kuri Diana no nguritie kiuria kiu kigie maundu ma Gen Z ni undu wa ndumiriri ndona itumitwo kuria mutambo-ini witu wa YouTube turi imwe kwa imwe ni Titus Kuria akiuga I sympathize with Gen Z's. Their hard-earned efforts will be hijacked by politicians come 2027. Nake Jose Talmando arauga ati niki hakuona uria andu ginya ataramu ta ma nas kana atungati arwaru makoretwo makihuthirwo na njira njuru ni thirikari kinyagia amwe ao makaiya gwetha mawira ma guthie nja ya bururi marutage mawira mangi kuu nja ya bururi ni undu wa uria guku bururi-ini gutari na mieke kinyagia ya gukura wira-ini nake Winnie Wangari arauga ni ngatho ni gutu represent Annabel ni yarero guo etagwo Winnie Wangari na kauga it is true Annabel education systems should be rechecked na ndumiriri ni nyingi kuria kwa 22844 kuria namba itu ya SMS ndirona ndumiriri ciukite kwa uingi muno Njuguna kuma Bu Kanyweri arauga ena ciuria ithatu kuri atongoria aya a yuthi. Kiuria kia mbere ni wagi wa mawira ni thina munene hari andu ethi na agetikania ne uhoro ucio akoria woni wao wigi mawira kuria mekuma na ndaigwa Annabel na Kamau na Diana maririria uhoro kinyagia uria tungikuria ruhonge rwitu rwa urimi nigetha kinya yuthi mone mawira ku uhoro wa iganda uguo kiu ni macoketie akoria tiriri Njuguna wa kuma Embu ati kiuria gia keri mena muthingi riu ayuthi murorio kana mwena muthingi wa kwirugamirira muri andu ethi maundu-ini megie uteti kana no kana hihi kiama kianyu. Wa gatatu manifesto yanyu igikorwo iririku mungikorwo muri ayuthi mwina kiama na mukenda kwirugamirira. Nake Mithamo arauga ni arathie na mbere kunyitanira na ithwe ekuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Francis Ngugi ni ena miaka arauga ena miaka 35 na kauga kuri maundu mamata muno mafatie gukorwo makiariririo ni tugukorwo tugicokereria nigetha tuthome ndumiriri itiganite iria muthiete na mbere gututumira ni amu haha ni tabarira ya uge waku ni turaguthikiriria na tugathoma kiria watutumira. Ndenda tuthie imwe kwa imwe kinyagia kuria kaunti-ini ya Kajiado tunyitanire na mwandiki witu Wacuka wa Kiarie aturehere uge wa aikari a Kajiado. Wacuka agikorwo ni uranyamukira ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na mbeu njithi na mirurungano na njira ciao cia kuiguo tugukorwo tukinyitanira na amwe ao kuma gicigo-ini giki na ni megututariria kana hihi mateta mao ni makoretwo makiiguo ugutwanjiria na ritu kucokio twire turona ica ikuhi mbeu njithi ni marikite matekiria barabara-ini guthie hihi magitetagia ihoto ciao kana mateta mao makorwo makiiguo. Ni urona hihi ta maraiguo hakwa ngona ta mataraiguo hari twaria kwa njitagwo Gitonga wa Gacihi hakwa ngona ta mataraiguo tondu
ciothe andu ni guikara thi maikaraga thi magathikaniriria niguo methe kihoto na kihoto kiao ni kiimitwo tondu wa mbere matirathikiririo keri kiria kironeka ni kuragwo kwa kihorera horera na kunwo kwa watho thigari gakorwo ni irahuthira hinya makiria na aria meite-ini icio makorwo ni maratuhuka ciugo cingicungiriria marakara bandu ma mbeu njithi kwa barara tondu riria ukiugire twakuhiriria borithi tukarathwo ri riria ukiugire tutiratia watho ri murenda tutie watho ri uyu tutarathikiririo tondu no nginya tuthikiririo na nyumu ithuĩ twarie na nyumu tuthikiririe niguo twethe solution ya muturire kana gwetha maisha ma mundu mwithi mega twereirwo mawira gugithuranwo tutire twamona tukirirwo maundu manene tutire twamona mundu arathoma ukarikio kagia degree ugacoka ugoka ninge kuruta wira ungi murito wa gwetha wira that is turenda tuthikiririo policies ciikirwo iria ingituma mundu mwithi akoragwo wira-ini kana iria ingituma mundu mwithi akorwe busy ona account no cithondeke policies icio koguo tungithikiririo kuma haha ground guthi nginya kuria iguru mbeu njithi no mahote kuoneka matareka maandamano macio aria mangihota guikara thi na thirikari kana aria me concerned mathikiririe mateta maitu na ona tutirenda ona hatibataire ati andu maikare thi tondu riria twi bara ni turoiga maundu macio maria maratuma tuigue uru okorwo ni poor governance okorwo ni corruption okorwo ni kwaga madawa thibitari kwaga mawira help izo zote ni maraigua kwoguo ri maikare thi marore uria mangirora maundu mau na meke uria kwagiriire ni for now no jugire mbeu njithi na anene aya no maikare thi mbeu njithi makamera maundu maria yani tumere maundu maria me ngoro itu na maundu maria maratugia na maundu maria turenda message kuma hau ni tukuona kana ni tugutiga kuingira kwa ma street kuandamana ni ngatho ni koranire na ithuĩ muthenya wa umuthi ni na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera ucio niguo uge wa mbeu njithi kuma guku vet Kajiado ya Rugongo na handu-ini ha Inoro TV kuma vet Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho thirikari kuruguria uheani wa njanjo ya githuku kuri ciana guothe bururi-ini ahunjia gutabania mahoya ma kuhoera thayo wa bururi tauni-ini ya Molo aria mena wathe kumiririo merutire wira o uria mangihota handu ha kwihoka uteithio wa mwiyenderi na waki wa barabara ya Mau Kijebi gucokereria thutha wa mugumo gutemwo. Ohoro mwega niguo uyu aiko ni ugurite mugunda na Mwega company taito cia migunda yothe riu ni nyumu Sagana ni cio ici Kamuru Nairobi block ni cio ici Highway Gardens Kantafu ni cio ici Muigai Inn Kenyatta Road Happy Gardens Kantafu Naikuru Fahari Gardens Kantafu Mombasa Umoja Gardens Mara Naivasha Nyahururu Resha Ugwa Fondo gira taito cia nyu office Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Atata mundu bema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugashanjamurwo ni Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ni Auntie Jemima. Ate mwana meri agacwi. Mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa sawa kedu kurore. Wewe
njĩtagwo Ruseng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*281#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ nitwacokereria tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku rĩu nĩ gũtiriha turatiriha tukiurania kĩrĩa ayuthi marenda nigetha matige gũitĩka kũrĩa barabara-inĩ tutige kuona mwanangĩko nĩkĩ marenda. Reke tuigue ayuthi a Kirinyaga kĩrĩa marenda makĩaranĩria mwandĩki witũ Boni Wathuku. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 na ĩno nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ na makĩria makorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo makĩyumĩria barabara gũtetia thirikari na makorwo rĩngĩ matwĩre nĩkĩ mumĩre barabara. Kwa marĩtwa nĩ Mwangi Mũraithi mũtongoria wa Kirinyaga wa yuthi. Kĩndũ kĩmwe kĩa yuthi maraumĩra barabara nĩ tondũ matirĩ mawĩra, wagi wa mawĩra na thirikari kwaga kũruta wĩra na ihoto na uramati tondũ twamathurire moke matũthondekere industries, matũthondekere opportunities na rĩu thirikari kĩrĩa ĩroneka nĩ kũnyanyaca the youth, ĩtirathikĩrĩria the youth. Nĩ Ngatho reke tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ nake atwĩre nĩkĩ kĩratũma mumĩre barabara mũgĩtetia thirikari. Thank you Bwana Boni. Thĩna witũ na thirikari nĩ maũndũ megiĩ mawĩra na thirikari kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ arĩa yeranĩire tondũ ta rĩu Ndagĩtarĩ William Ruto agĩũka kũingĩra thirikari-inĩ nĩ arĩ eranĩire irĩko ciarĩ njega mũno na nginya iria ugaga within mĩeri 6 igakorwo ibingĩte. Nĩ augaga ũboro wa gwĩkĩra andũ mbia mũbuko-inĩ, nĩ augaga ũboro wa mama mboga gũkorwo thirikari-inĩ, nĩ aragia ũboro wa kũthondeka nginya wifi na gũconnect mbeũ njĩthĩ na mawĩra gũkũ mawĩra ma internet. So thĩna ũrĩa twĩna mũnene mũno na thirikari nĩ kuuga kaũndũ o na kanyua katheri gũtena ciĩko. Wako nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩgu andũ rĩu nĩ matuĩte tua merutĩre gũkĩrĩra thirikari tondũ andũ mena kĩthomo nĩ mathomu, aciari nĩ mendia indo ciao makoya marũni na anake matirona mawĩra. Reke tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ nake atũtarĩria atwĩre kũringana na twambie marĩtwa no twĩre nĩkĩ kĩratũma mumĩre barabara na rĩngĩ nĩkĩ kĩrĩ mũrenda thirikari ĩigue. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Mũrĩithi. Kaũndũ ka mbere karĩa karatũma tumĩre barabara na tũtigũtiga kumĩra nĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩkaigua kĩrĩro gitũ tondũ nĩ matumĩtie piũ matirenda gũtũthikĩrĩria na nĩkĩo no tũkwenderea na mbere kumĩrĩra gũkũ street-inĩ. No nginya tũthondeke mĩrũrũngano ĩngĩ ya thayũ ĩte ya kũthũkia maũndũ ma andũ gũkũ nginya indo cia andũ na thirikari nĩ ndĩngĩenda kũmĩ-advise ndĩmĩre nĩ tũthikĩrĩrie tondũ ithuĩ tũtiragwagwa. Aya na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ nawe wĩtagwo Mũcori nawe tatwĩre nĩkĩ kĩratũma mumĩre barabara kana mbeũ njĩthĩ ĩraumĩra barabara nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmi. Bamarĩtwa njĩtagwo thirikari wa Kirinyaga. Thirikari no twamathura mwaka wa 2022 nĩ mapromisire ayuthi maũndũ mega mũno, maũndũ maingĩ, manifesto yao yarĩ na maũndũ maingĩ marĩre ayuthi na rĩu nĩ mĩaka 2.5 tamu yao nĩ kinyĩte gatagatĩ na gũtĩ ũndũ ona ũmwe mekĩte. Rĩu ciana nĩ ithomete mũno na gũtĩ mationaga mawĩra, opportunities cia mawĩra itionekaga, maũndũ marathi mathũkĩte bũrũri-inĩ. Maũndũ acio ingĩ twema tũbingĩria thĩ no twambe tũtige kwandamana. Wa kerĩ nĩ ũboro ũyũ wa kũraga mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ tumĩra mĩrũrũngano na gatiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie kumĩra mĩrũrũngano ĩrĩa twĩtaga peaceful demonstrations. Kuna andũ mangĩ maracoka magatũmwo mĩkora kũu thĩinĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ Gen Z na ti Gen Cs. Koguo tũngĩenda nginya borithio na gĩko kũgwata mũndũ kũringana na gatiba itũ rĩ, ĩgatwĩra ya gwatĩra mũndũ ũcio kĩ na ya mũroria kũ na ya mũnyitĩra na ũndũ wa ndũĩ. Nĩ Ngatho ũcio arĩguo uge wa ikari kana mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa makorwo magĩtarĩria matũkũya marĩa marakorwo menamo marĩa maracũngĩrĩria gũkorwo makiumĩra barabara na mauga atĩ matigũtigithagĩria matĩra nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩtuĩka ya kũigua kĩrĩro kĩao na nĩguo macoke gũtuĩka andũ a kũhorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
Thegio muno Boni wa thuku ni guturehera uge wa aikari akaunti yo ya Kirinyaga na mararia maundu maria marario ni andu ethe kundu guothe o hamwe na guku studio na riu na ithui tukirekera riu gutiri hatukugaya na ndaika ici uria ire nigetha thome macini ya ndaika imwe tu ya guthoma ndumiriri arafu riu icio ingi igire tugayane igire Wini wa Ngari guku YouTube arauga Kamau wa Biu you are talking sense for sure. Willy Mwaura nake akauga CDF kana NGCDF cifatie guteanirio nigetha mbeca icio cihuthike thiini wa kuheana education githomo na gikorwo gitari marihi ni ndirona munene Murasta official arauga government should form industrial areas not to sell our people into slavery outside Kenya. Na Amos Keiro ni da kuona gatho cia mwanya na he mundu retwo mundu rauga ati uge wake ni mbeu njithi kuma Thika arauga thina wa ayuthi ni wagi wa mawira na akauga gutire na atongoria andu aria me thirikari ni arendekithia nao makahurukaga wira makinyia miaka 50 nigetha matigire ayuthi mieke ya mawira hau na ndumiriri ingi nyingi he mundu urauga ati gutire mundu urathikiriria uri ungi guku bururi-ini Diana reke twanjiririe nawe nigetha tutirihe ayuthi ni murona biu tahe ugaruruku mugukorwo mukirehe thengia wa nditimurano yo koretwo kuo mugitetia kihoto giaku kihoto kianyu kwi kindu murona biu maumirira ma ihenya riri riothe ri ni murona ta bururi uyu gucenjia ugitiriha thengio muno Haron kio ni kiuria kiega muno na nigugicokia na njira yokuhe na njira ina wigiriki munene muno wa mbere njuge ayuthi itemiru maratemire thiini wa bururi ni marambire marahingura aciari aitu na no aciari yao maitho na kumonia ati mwiragwo ni kihoto giaku gukorwo mutongoria gukorwo thirikari igigutungata ni right yaku gwetia mai gwetia farafara gwetia uthii wa na mbere he thirikari yaku mbere yo ri aciari aitu kana akurore marari hau kafere matiroe ati no ukoro ugitetia right ciaku maroe guthie for demonstration ri ni tigiko kiega yani hatire na kihoto no he na kihoto constitution ya Kenya ni tikiretie ati no tukoro tukiumira thini wa bara tukauga twina ihoto ici na ici na turenda cithurimwo ni ngona atiriri ni turambire turahiungura aciari aitu maitho ona riu onao ni mambetie kuona uma ni mambetie kuona uria mahenagio ritarire matikahenio tutikioe kana ni matekete uhoro ucio no rito no kuringana tugithikiririo na inyu guku muratangatha na tumemeni naku ni uraigwa aciari makiuga kweri ni twahenirio na tutigaikia kara haria twarumirwo ringi na ni tugucenjia maisha macio kana uruti wa wira I mean dikweta uruti wa wira ndiingi ugerekania atia ni tugucenjia regime ino turari riu gitumine tondu taru ungirora thirikari yo yari ho ya Kenya kwanza tukirikiriria ni kuinikiriria turainikiriria taru ni uraigwa makiuga atiriri Wanjiku ni arauga especially Wanjiku wagwa kwa kure Kieni na kure Kabaru ithue tutigathura kiama duti niyo yatuma maundu maya monekane niyo yatuma utongoria muru wonekane ni tondu hena kindu kiega kiareho thiini wa thuti ino no hacoka riu ningi hareho boco cia tukaniro ngina njuru na njega watuika riu ni gwathuka biu tondu he mundu raitekiria araikirio gikafu-ini kia indo iria njega na iria itari njega njuge uhoro wa ciama tuurore muno twita Gen Z na twita Wanjiku tutikarore mundu na ati ni thuti tuthie na individual tukaigwa manifesto ya mundu tukarora wira wa mundu nigetha tukahota kumatere ni ugwa ndukwenda ngeithia andu agwitu kuria Kabaru ndimere thengio muno ni gutwirorera na ndimere ni ndiramenya uguo mundu gwitu Haron andu a Kabaru ndimere thengio muno muthie na mbere na kurima kwaria mana kwera thirikari uhoro wa mana ni ngumunyitirira na ndina kioneki gia Kabaru ni ugwa thengio muno Kamau ndagika ciaku riu ona ni cianyiha tukarehe fujo Kamau Kamau ni urona ta
kuri hindi gukagia na inyu muri ayuthi ni murona ta muri agent akurehe mogaruruku tondu thirikari ino ri ni inyu mwamethurire muri namba emwe kwa uingi muno andu ari ethi ni inyu mwamethurire ni turarikana nginya hindi mwakuaga president ADP hindi yo na Wilbaro mukina turumbo tungi na mukirirwo kiria mwerirwo na nikiagite kuhinga mugaiteka barabara ni urona ta mugukorwo mukirehe mogaruruku mothe wa mbere tutiathurire mundu ucio ni ndia muthurire wa mbere no ayuthi ingine mamuthurire na ayuthi mamuthurire tondu hindi yo ni amastete the art ya kwaraniria na andu anini na guikarania nao na undu rona kindu kiega umenyete guikarania na jenzi ni andu mathikagiriria magakuthikiriria magacoka magakuhe time na ni andu maruta wira na time frame na politically 2023 tukihura inegene jenzi no yari ya mbere kugathe asa mundu tumuhe time mwaka mugima no haria monire ai mundu ucio ari japa ndu hau niho yajirie gwika athia ciali story no kwaria story cia jaba no ikumabanga gutubanga uguo then because we follow what the current regime had was vision na mundu mwethe ni endete vision muno na nikio iguaga ona andu aya marandete ici maigaga mi bora mtu akona vision hasitaki kwena pesa wo tutamrona ndiuga ni uranyita no riu aya tha ici ri Duva ici ni kinyete handu twakorwo ru tukona by the way we are the only hope na gera andu anini tugucenjia bururi uyu atia ite ici cia guku the MCA seat the MP seat the Senate seat the women rep seat Girikia that is the only place tugiaba to begin with tondu ndugu ni makinya na thabari ya kundu kuraihu ya ndegia na ikinya rimwe thabari no twina ya gucenjia bururi ni tumenye nyumberia tukuingira nyumberia na tumenye niki turatonya thiini wakio izi ni siasa na siasa is a whole different dimension all at different different times tumenye kuria tukuingira tuwe taro ni ne gahuranira giti KMP kuria rimuru ni ndari kuo ringi etwe toigira hari ari hindi ni tuguthoma system ni tukuhota kumessage from inside turege na hindi taru thina uria twina gumo the Harun one minute tondu nani ri system ya guku ni rangania ni mathaa ni mathire kama tafadhali thank you ni sawa ni thank you asante kama ubio Annabel ni ha tugwetha consensus na kiugo kia ndagika imwe tu tafadhali ni hatugwetha consensus ni turaigwa kuri na maundu ningi mabangitwo kiumia giukite agasabasaba riu ndugamano ici ri ni ikiririe ciarehe hathara ni hatugwetha uiguano ni ndirona twethe uiguano na gwitikira kwaraniria na gwitikira guthikaniriria wa mbere number 2 andu macenjie mwiciririe uria wa gwika maundu maria mareko thiku ici oeri mwena wa thirikari na mwena wa aria marenda kururungana wa gatatu borithi citu mutige kuraga ciana citu twa muthaitha tondu tutire war zone tutire haro-ini reke tutige uhoro ucio wa kuragana wa kana ni turenda gwaka bururi na ciana citu iruga ni irenda kuheo dignity marenda dignity marenda better governance marenda better education system marenda SHA irute wira turenda security tio tuko mukaigua furufuru no gutathura iratathuro tatu kuria Somalia haro-ini no we need proper governance we need dignity tondu dignity ni kuonania atiriri ni urahe mundu dignity ire yagirire kuringana na umundu etiguo dignity yo na tucoke to make sure ni twaka bururi na bururi ndungiakona siasa theri ugoko nginya na gwaka economy kio nikio kindu kiria gia bata muno na ni thank you muno mwirori wa Inoro ni twakena ni ndu utindania na indie thank you muno ucio twarigiriria nake ni Annabel Wambui Kamondo ni mutongoria wa wonjoria na biacara kanjo-ini ya ayuthi ngwataniro-ini ya mabururi maria mathirwo ni Ngeretha ya Commonwealth na ni tuma haha kwina nie na Diana Mumbi ni mutongoria wa mbeu njithi kuria Kabaru na Kieni kaunti-ini ya Nyeri o hamwe na Kamau Bio ahiuhaga kuhiuha ni chairman wa ngwataniro ya ayuthi etagwo NYC
tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa kwaraniria na ithuĩ nginya kuhetukira ndumiriri kuria kwa 22488 o hamwe na mutambo-ini witu wa YouTube ni mwatwandikira mwatumenyithia na imwe ciacio twahota gucithoma kiria ayuthi marenda na thirikari twaiguithaniria ati thirikari na ayuthi no nginya maranirie andu othe mathikaniririe ni amu ino noyo njira ya gwaka bururi nitugukorwo tugithie na mbere na ndereti ici mahinda kwa mahinda nigetha twethe kihonia ti gutemangana guthukangia indo kugurarania o hamwe na kuragana. Ngatho cia mwanya kuri ataramu aria tumo nao guku studio na ari othe mahotithia umemerekia uyu marugamirirwo ni Macenjeru. Mugie na muthenya mwega.